Wakiri wĩ gatũ mũno Wachira JM nĩarĩkĩtie kũhurũka na nĩ ndeto ciatũnga akenya kĩroko kĩa ũmũthĩ na kũmatiga na kĩmako na kĩeha kĩnene mũno. Aingĩ mũno makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩonania kĩmako na kĩeha kĩao na maithori mao magĩcakaya wakiri Wachira JM. Ona nginya aini matiganĩte nĩmeyumĩrĩtie onao magĩcakaya wakiri Wachira JM ũrĩa ũroĩkaine na njĩra ĩngĩ as the village lawyer. Na oho just recently akenya nĩmarakoretwo mamũbuatĩra na njĩra nene mũno on the Sikika Road Safety Safety Belt Challenge, kũrĩa Wachira JM was among the participants, the leading participants actually. Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩmonia support yao na kũmũbuatĩra in this safety belt challenge. No rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ ndeto cia kĩeha nĩciarĩkia gũtũnga akenya atĩ Wachira JM is no more, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya wakiri Wachira JM magĩitũrũra kĩeha na maithori mao matongoretio nĩ Wawerũ ũyũ agĩkiuga, "Rest well, wakili Wachira JM, #TheVillageLawyer." Ona nginya angĩ aingĩ makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuonania kĩeha kĩao and the shock that they have been left in thutha wa kũmenya atĩ wakiri Wachira JM is no more. Ona nginya Triza Wainaina agĩkiuga, "Mũthuri, umetukosea, why umefanya hivyo? Thanks for being my good friend. Hata nikiwa na shida I call, hujawahi nilenga. You always tell me thegere ni sawa. Wachira JM, rest in peace, but inauma, wakili." Ona nginya Timo Kamau agĩkiuga, "Fare thee well, my friend wakili Wachira JM. I don't know what happened yet, but your death is a real shocker." Ĩno thema akenya makĩonania kĩmako kĩao thutha wa ndeto ici ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa wakiri Wachira JM, whose cause of death is still not yet known. No akenya magĩthiĩ na mbere gũitũrũra rambirambi ciao oho makĩmũririkana kũrĩa challenge-inĩ ya safety belt challenge, makĩyumĩria na njĩra nene mũno mourning this great legend, wakiri Wachira JM. Kevin Kimani akiuga, "Juzi tu tumempea likes pale Sikika Road Safety." Onake Rosemary Muchungu akiuga, "A man with a heart of gold, rest in peace, wakili. I'm still in denial. Wachira JM, koma thayũ." Onake Beatrice Mwangi akiuga, "Oh no, not Wachira JM. How? Why? Hard to process." Ona nginya Warenga Selina akiuga, "Wachira JM, good friends to good memories, gone too soon. Nyambura KE, he was a good one. May he rest in peace." Akenya magĩcakaya gĩkuũ gĩa Wachira JM na our deepest condolences to his family. Na Wachira JM arohurũka ũhoro, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.